Mubi. Ndokeirwo kiroko rucini na ndairwo ni thigari ati iguru ria kirira unduire ati na kuragurira na gutungata andu riu ndatwarwo Kiambu Police Station mararia ta runiku makinjuragia ndimanyite kana ndimeke uria ngumeka nani ndehita o ta uria ndaraire nda mami meri kenda na ngiuma ndagure onao nĩ tũkuonana na tũkũmenya ndeto ciao rĩu niĩ rĩ mwakĩnjaga rĩ mũkĩmenye ndathi kũhihinywo mwakĩnjaga rĩ kĩrĩnjaga rĩ mũmenye nĩ ndũmanĩirwo nĩ thigari ĩno nĩ thirikari ĩhana atĩa ũraruta igongona mbura ĩgatiga gũkua andũ ũkaruta igongona mĩtino ĩgathira bara ĩno nĩ thirikari ĩhana atĩa kĩrĩa ndauma nakĩo no muthigi na gikombe ni amu gikombe giki kia ruo kihana maithori igutura ndikinyuiriire na andu aria othe megukite gukiragurirwo ri onao manyititwo maihurite haha baba thai tugikinya kuo ri tukore aguka agui na agu tukore acucu anana na maitu maturangire turekererio tuthie na mbere mamenye Kirinyaga ni kiri mwene na Kirinyaga ni itungati Thayu nyumba ya Mubi aingĩ nĩ mamaka nĩ gĩko gĩkĩkire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa ma Mũrungu Mwene Nyaga thingira-inĩ wa Gĩkũyũ itumbĩ-inĩ rĩa Mũrungu Mwene Nyaga kiroko kio muthi ni ndokeirwo ni cibũ wa Kĩhingo wĩtagwo Kimani moka na mũthigari wake wĩtaga Kobro makora andu mekumĩte Nyandarua aria angĩ mekumĩte Machakos na menda kũmahũra mahũre mũtumia mũkũrũ meta cibũ waria bai wĩtaga Toni ũyũ wĩrĩga kũnyitwo akĩhakwo nĩ andũ a irabu rĩa bai nĩguo ciana citũ cithiĩ na mbere kũnyua njohi cia ibango meta OCS waria bai mũthuri uma na gĩtĩo mũno gwacoka guoka mũgũrũki ũngĩ wĩtaga Stephen K Wainaina OCS wa Kiambu woka waria na rũtũrĩko tondũ wa kĩraũni kĩu kĩongo-inĩ gĩaku na ndebe na mahiga marĩa mekĩrĩtwo nguo-inĩ ciaku mwa tuathingira Kobro ri uyu megukite na Kimani ri cibũ wa Kĩhingo ri aingira thingira na haragania indo ciothe mwakua Kenya kia mũratina mwakua matawa ndarathimirwo namo nĩ mũndũ muoya ngo yakwa na itimũ rĩakwa na hĩa cia thia ona mbũgũ ciakwa mwakua ngũmwĩra ũũ nĩ mũkũrũtũnga nĩ mũgũkanyuĩra mũkanyita nginya mũtumia wĩna ihu atinda mũhũtu Kiambu Police Station mukihuraga ithori mukĩnjĩraga ndĩmwĩke ũrĩa ngũmwĩka maũndũ nĩ merĩ mũke mũnjũrage ũtukũ nĩamu gwakĩa no ngamũrutĩra igongona na mũkũhuka inyuothe mũgũthira inyuothe atumia anyu megũtigwo marĩa ngoriai na ciana cianyu citigwo cirĩ ndigwa mukire na ngari 40
ona iberereki cia gamba na cia thiruruka muciĩ wakwa. Mwariganĩrwo rĩ, mugĩtonya na thome wakwa rĩ, nĩ mũrangire ithitũ cia mũndũ mũgo ikũmũrĩa ũmwe kwa ũmwe. Mũndũ mũgo ndorotagwo. Mauga marĩa mothe mugire, muoha nginya atumia akũrũ, mwacoka mwamarĩa 500, 1000, 5000, 3000 na mekũreketio na free board. Mbeca icio ikũmũrĩa na irie njiarwa cianyu ciuke cithire. Ũrĩa ũkũmũhete ũhoro nĩ mũrũ wa baba. Nĩigĩte kĩrabu kũndũ gwĩtwo Kiambu, kũrĩa airĩtu mainaga menũi, menjaga, endia ndawa cia kũrebia, noraga mwanake ũrĩa warĩ wa mũmwe wa ithe na nyina. Ndiragwĩtigĩra, haka thigari biũ. Ica ikuhĩ no gũturanĩrwo na ngomi cianyu. Ona mwanyũrũririe mũno rĩrĩa maitũ akuire, nake nyũkwa rĩ aikarire o wiki 2 harĩa tĩri wa mami waigĩtwo nĩguo cokio irima, noho nyũkwa thikirwo. Nawe rĩ ũgĩbange, tondũ nawe rĩ tũgũgũthika oho. Inyuĩ na inyuĩ andũ a itũra, mĩhahĩ, mĩnuka, mĩnua, ona inyuĩ etererai ituĩro rĩanyu. We Kĩmani, cibũ wa Kĩhingo, ũnjĩrire wĩ mũnjirũ, nĩnguona ũnjirũ waku. Kopro ũcio waku nĩ mũkũmũthika, na niĩ hatirĩ kũndũ mũkũndwara. Na tondũ ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũmũkinyĩra, mũndokere rũcinĩ, iraũni icio cianyu cikũgũa na cigũtuĩka mabati. Nĩ kũratha ndaratha, kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩrirwo nĩ mũtumia ũcio uma mũkũrũ kumĩte Nyandarũa kĩromũrĩa na kĩrĩe njiarwa cianyu. We nawe ũkwĩtaga Boen, nĩ warĩa mbia, eterera. Inyuothe muma gũkũ, ndamũhe thikũ 4, angĩkorwo mũtigũka mũcokie indo icio muoire ciogo. Angĩkorwo mũtigũka mũhere, mũrekerwo, etererai. Niĩ ndirĩ itherũ. OCS Wanjĩta Mũgũrũki, mwagaira nginya baba gĩtĩo, mwaingĩra nginya rumu ya mami kũrĩa akomaga. Nawe nĩ mũtigairĩ, muona njaga yakwa, na ni njaga cianyu nĩ ngũciona. Ndamũhe thikũ 4, na angĩkorwo mũtigũka, mũkũhuka, mũgũthira inyuothe arĩ othe muma haha. Muma nginya na kabira cikuga Kitawaramba. Rĩu thutha wa thikũ 4 mũrĩeheraga ũmwe kwa ũmwe. Ũndũire nĩ ũthingu wa Mũgĩkũyũ ũyũ. Mwahũrwo mahũra nĩ gũthiĩ mũkũrwe wa Nyagathanga. Mbara yoneka bũrũri, ndamĩrũgamie na igongona rĩmwe. Mbura yakĩa, mĩtino yathira, andũ moka thingira mahona. Na wehĩta, mwĩhĩto nĩ nyoni. Wauga angĩkorwo nĩwe OCS Kiambu, ndikũragũra na ndigũtungata. Mama oma,
angikorwo ndungataga Ngai wa ma arondwirira na angikorwo ni matuhuhuma ukugaga ri marondia ndikone riua rikiara no angikorwo ndaguraga na ma andu makahona makauma ngongo na ngongo ugoko karumana ukiugaga ni kuma brainwash mwaturika taruharo ndamuhe thikũ 4 mwanjie gutara thikũ kuma rucio indo icio mutaricokia mutariuka murekerwo muguthira umwe kuo mwe no cio ni urathi na nugukinyanira etererai thai thathaia Ngai witu thai thathaia Ngai witu thai na muthie mwire mbweo gutungata Kirinyaga umuthi rucio noke ona tene na tene Kirinyaga ndirathama na ndirauma inyue ni nyue mukuhuka muthire na ritwa ria Ngai wa Kirinyaga rigatho na rigocwo thai thathaia Ngai witu thai